Ida magua vi kayo. Kwa atia. Kai ko ge kuoneta. Ne ndiraigua mundu ureta nai. Na igo ko iguete maeni ne moru. Ene. Korokete haria kwa muthuri uyu twitaga mbuthia wa kaguai. Uyu wakite haria uria marigainie na ri. Na kungwa wa machuathi. Ene, one ko ndikuo nyuma. Aya mutoka wi hau ucio ndiwe kana wa mbari ya kirago ri ohiki. Yo ndona tari ndiwe kana ria ya murio na ko ndirahitia ni ria ya murio. Ene, wakero ati andu kiri okuo tutirigaine. Twirigaine hindi mwiriga guthie uthonio wari wau. Mwari wa nĩ mwari wa mbuthia ene one kũu nĩkuo twĩrĩgaine. One rĩu kĩrokete kũrĩa kwa mũthuri ũcio ndakwĩra ena mori arendagia. Ĩyo nayo ngari nĩ cingĩhire nĩona tarĩ ya mwari wa Waitathu nĩwe ũteng'eraga ũguo. Ikũrio ngari citũra rĩ. Ngari citura ti njuru. Riu gugikwiraga atiriri ngurokete hau tondu nindiraiguite hena ng'ombe arendia. Na niyo ngugithiete kuona no kai ndirahutika. Ina goro tondu munjiri aranjirite rendio 20,000 na icho twakiarangia toni ya maciara mau ri. Anjira no akinyithie 20,000. Ni ukuona twagitindikanga twarangia ndageria kuhatika yakinyia 20,000 ina icio. Riu no agithie kuigua muhuko ndiuma na mbia tondu nyuma na 20,000. Riu ndenda nginya na haha muiganania ndore kana megukinyongerera 100 ina icio ikirore kana ni nguo ya mori iyo. Ene ena goro tondu tari uri rucini aranjira yumaga cuba 10 na icio waire naguo agakama 10 na icio ndugukiona ndungikiaga mbeca hau. Ene riu cia kanua itithiraga kia turiona na hindi ingi ndukigeithania wainuka. Ene